Mural dinga ketetenega githurano kinene Martha Karua kwa mukiro na andu hiu mwena wa Kirinyaga. Atongoria a bururi na ikundi itiganite gutugeria kwa muru kwa Martha Karua ta mutithia wa Raila. President Uhuru wa Kenyatta ikogomonene gia kimabũrũri gia kwarĩrĩria ũkũria wa mataũni magĩtarukia Afrika. Andũ erĩ nĩ manyitĩtwo na ngari ya gũkua mĩĩrĩ ĩkahingĩrwo ĩkuĩte njohi ngananie mwena wa Kabete. Gatho na gitio kinene gakomukira mitambo-ini ya Inoro TV cihaditse wega thaa mugwanja maani mathaa ma mĩaraho mathaa ma kumenyithia maria tukuharĩrĩirie njĩtagwo Ken Wakora. Kuri na muhatikano munene wa ngari na andu barabara-ini ya cia Kirinyaga aikari hamwe na atongoria makiamurukira Martha wa ngari wa Karua uria wamuritwo gutuika mutirithia wa Raila Odinga gĩtahĩtano-inĩ gĩa kũhũranĩra ũpresident gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana. Karua aumagarĩtio nĩ atongoria kĩhĩri kuma Kirinyaga na kaunti ingĩ arĩ hamwe na mwandĩki mũkaru wa ũgitĩri Karanja Kĩbico na mũnini wa gavana wa Nyeri Caroline Karugu.
twine haha toretiho tuthiaga haha toretiho ithuĩ twambĩtie nĩgũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinya ũrĩa Ngai endaga. Maya no marurumo mairathimo burere hakuhe. Nikisema Azimio mnasema inawezekana. Azimio! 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 Murega ngorobani. Njokete muthenya wothe kumwira maundu ni mega. Wona matha wa Karũa bau na wone Peter Munya umenye kirema kinyitirire nitwanyitanira ucoke umenye gutebete maundu maku mangithuka wa Karũa bau umenye ngwaragiriria ndigitino na nditegitini maundu ma mai marimi ma mucere ore Peter Munya na ni wokuthondeka ore Peter Munya maundu ma migunda na taito cia South Ngariama mututigire uguo tugwika atia ogwetetia waku uri we nyumba kana ukuthika uri kunene gucaria wene ndamwira andu aitu tutigeite tukionoria mundu wina rekondi ite njega o bandu abetukire ni ufisadi tigana nake peria mundu ungibota kwirugamia umuthi tuka kubanda nituruga twike atia twaramirie nitwanyitanira mutunyitirire na munyitirire bamba tondu thirikari ni yaku. Azimio! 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 Umenyage wega umuthi twina andu aingi aria maretheite twina andu a mithemba mingi matekwaria ona ona wini umuthi matekwaria aria na andu mangi ona Wamburu MP guku ona enderia kethia reke deputy governor amukethie ndagika imwe no nake mukethagia baria thutha ni ndirona kagaio kuu andu amwe muriro no tuguthi na mbere na gukumenyithia mange maige kumania na mwena ucio na ni muthafaro gukorwo ugitwikania matura mothe ma kuria mwena wa Kirinyaga Kutus Kagio koguo the ginya Farisho na tuguthi na mbere na gukumenyithia ninge wairo wa Nyambura mwena ucio nake no ari tumenyithia uria guikarite tobe tugicokereria ni ati Kenya kuma itulitiganite na marutite mawoni ngurani iguru rigie itua ria mutongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga uthura Karũa ta mutirithia wake na mwihoko wa ukana hotana githurano giukite muingĩ roho ni uigireire ratiri ine uhoti wa atongoria eri aria mamuritwo kiama-ini kia Azimio na kia ngwatanĩro Kenya Kwanza. Thutha wa ukungwĩri ũrathanire nja ya nyũmba ya mĩcemanio KICC wa arũmĩrĩri a Azimio la Umoja rĩrĩa rĩtwa rĩa Martha Karũa rĩragwetirwo ta mũtirithania wa Odinga ta mũnini wake, Akenya kuma ng'ongo na ng'ongo nĩ magĩte na kanya ga gũikia mũho wao wĩgiĩ itua rĩrĩ. Na nĩ ũkinyĩte hĩndĩ rĩu tũkona atĩ nĩ ihinda rĩega atumia manjĩrĩrie gũtongoria, na ũndũ ũcio nĩ wa kuotuonia atĩ nĩ ikinya rĩmwe rĩa gũtuonia atĩ ihinda rĩroka bũrũri wa Kenya ni ugutongorio ni mutumia aleta president wa Republic of Kenya. Wenye tuko na mabibi tumejua kumbe mabibi zetu wamepewa pia nafasi. Kenya hii si ya kila mtu mmoja, wanawake pia wapewe nafasi, na tumeshukuru sana huyu mama atasaidia mzee huyo. Saa 12 asubuhi amechukua kura, kwa sababu wamama ndio wanapiga kura na wazee. Vijana wengi hata wapigi kura. Kaunti-ini ya Isiolo atumia marauga nĩ hĩndĩ mage na hinya mwerũ thutha umwe wao guthukĩrwo gĩturwa kĩa hinya itua rĩrĩa rĩgathĩrĩirio nĩ mwahu wa atongoria kuma kaunti-ini ya Busia. Kina mama wa Kenya tumeanza kunusia urais. Martha Karũa kupewa kiti cha deputy president wa Azimio wa Raila Amolo Odinga. Wakina mama, ningependa wakina mama wote wa Isiolo na Kenya nzima tuangalieni mbele. Hiyo ni ishara ya kutuambia Martha Karũa, tunakuona ukiwa president, ukiwa mama. Tuko nyuma yako na tutahamka
na ile tunaomba ni ya kwamba wanawake wapewe security hiyo wakati wa kupiga kura, kwa sababu mimi najua watajitolea na watajitoa kwa big numbers, waweze kuwezeshwa kuwapatiwa an enabling environment ambayo iko na security, waende kupiga kura kwa amani bila intimidation yoyote. Kenya ĩmũko-inĩ mega. One nĩ mũndũ wĩ mawatho ma bũrũri witũ. Ũguo nĩ ndĩretĩkia twĩ moko-inĩ ma Martha Karua arĩ deputy president, bũrũri nĩ ũgũthiĩ na mbere. Mwena ũngĩ nakuo mũingĩ ũkuĩte woni ngũrani igũrũ rĩgiĩ kwamũrwo gũkũ, ũrĩa wĩigĩrĩire atiri-inĩ mathabu ma kĩrĩma gatagatĩ ka Kenya Kwanza na Azimio la Umoja. Mimi naona amefanya kitu mzuri sana, kwa sababu hiyo itamuongezea kura, kwa sababu wamama wote kutoka pembe zote za Kenya watarudi wote kuchagua Azimio. Lakini tukiingia kwa masuala ya hesabu na masuala ya kutafuta kura, huenda Martha Karua asifike katika nafasi ya kumuongezea Raila Odinga kura ya mlima Kenya. Historia yake mwenyewe, wakati hata alikuwa waziri katika constitutional affairs, mama alionyesha ukakamavu na alikuwa mama shujaa. Karua agathĩrĩirio kumana na ũhoti wake wa kũũmĩrĩria menyamarĩko na kwĩyũmia ta mũtumia, o kuma rĩrĩa njata yake ya ũtongoria yanjĩrĩirie kũhenia, amwe makiuga akuĩte rũgano rũnene rwa bũrũri, kĩama gĩake kĩa NARC Kenya Laikipia gĩkĩambatĩria ngumo ya ũtongoria wake gacũmbĩrĩ. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene. Ameba a kiama kia DAPK kaunti-inĩ ya Kakamega nĩmareganĩte na mũbango wa ngwatanĩro ya Azimio wa kũgania icigo kũringania na ũritũ wa kiama ithurano-inĩ twerekeire. Ameba aya maugĩte ũyũ nĩ ũndũ waya kwahũrania ngwatanĩro ĩno o rĩrĩ matukũ marathiĩ na mbere na gũtirũka. Gĩcigo kĩa ithũĩro rĩa bũrũri nĩkuo kĩama kĩa DAPK kĩrĩa gĩtongoragio nĩ minista wa ũrangĩri Eugene Wamalwa kĩrikĩirie mĩri, no mũbango wa ngwatanĩro ya Azimio kũrĩa marĩ amemba nĩ ũrakarĩtie amemba a kĩama gĩkĩ. Kũringana na ateti arĩa maranyotera iturwa ngũrani, ũndũ ũmwe na arũmĩrĩri ao kaunti-inĩ ya Kakamega, mũbango ũyũ wahota kũrehe mĩatũka ngwatanĩro-inĩ ĩno, na ũyũ ti ũndũ meharĩirie kwamũkĩra. Tunajua kwamba DAP imefront candidates na itachukua viti za county assembly, itachukua MPs, hata mama county akiwa nafasi apewe, kwa sababu tuko na South, tuko na Central na tuko na Northern Kakamega. So kila region lazima iwe represented. Senator Mwamure na Omishinyonga ni umwe wa arĩa marahutio nĩ mũbango wa kũgayania icigo kũringana na ũritũ wa ciama, no ereire arũmĩrĩri yake arĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa mũmbunge wa Kakamega nginyagia mũthia. Nimesimama na mimi naendelea mbele na mimi nitapatikana kwa debe, kwa sababu constitutionally hakuna mahali inahitajika zoning. So kama hakuna zoning na mtu anakuja anasema we zone, it will be at your own risk. Ulioa bibi karibu 20 na ngapi? Na 6. Ukioa bibi 26, kila mtoto wako ako na right. Yes. Sio kweli? Yes. Kwa nini sasa una force ODM or candidate ya ODM kwa watu kwa wananchi wa Kakamega? Atongoria ya morotete utongoria wa kiama kia ODM matũra-inĩ ũrĩa kũringana nao ũrageria gũthoga ithurano handũ hakuhe mũingĩ mweke wa gũtua matua, ya kwamba mruhusu kura za Kakamega ziamuliwe na wananchi. Nyinyi mkutubalia sisi tufanye siasa yetu na watieni ODM wakimbie, sisi tukimbie tukutana kwa tepe. Na mtu mmoja akishinda ODM udie pia shinda, wote ni watu Azimio. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Watu wa county Kwĩrwo erĩ nĩ manyitĩtwo thutha wa kũnyitĩkana na njohi njĩkĩrĩre mũkana gũkũ ngari ya gũkua mĩrĩ ĩrĩa ĩrakuĩte ndũgũgio ĩno ĩkĩhingĩrwo ceceni-inĩ ĩmwe ya Kabete. Borithi marahobanĩirie ndereba na ikangari ya mbathi ĩno thutha wa mũhwa wa atĩ ngari ici nĩ ikoretwo ikĩhũthĩka ũkui-inĩ wa indo iria njĩkĩrĩre mũkana, kuona kaingĩ na kaingĩ itirũgamagio nĩ maabithaa borithi mĩgĩko-inĩ ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo barabara-inĩ. Pande moja ile nyingine pia. Mbathi ĩno ya gũkua mwĩrĩ na arĩa maracakaya nĩ ihingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Ndagurĩti Kabete thutha wa kũhobanĩrio ĩkuĩte mũrigo ũtarĩ mwĩtĩkĩrie. Maofisa wetu ambao walikuwa wako kazini
waliweza kupata habari ya kwamba kuna gari ambalo lilikuwa ni la has, yani magari ambayo ni ya kubebea maiti, ambayo ilikuwa imebeba chang'aa, na walipoisimamisha na kufanya uchunguzi ndani, tuliweza kupata kiasi cha lita 135 za chang'aa. Kuringana na komanda wa borithi Ndagurĩti Kabete Franco Wahome, mbathi ĩno ĩrahobanĩirio ikiuma ithũĩro rĩa bũrũri ĩgĩcoka Nairobi thutha wa obithaa kũheo mũhwa nĩ aruna ao mwena ũcio, na ndereba na ikanga rĩake maraikio ngono thutha wa birigiceni na mũrigo ũyũ kuonekana. Tuliweza kushika hiyo gari na wale ambao walikuwa ndani wengine, na uchunguzi unaendelea kubainisha mzigo ulikuwa wa nani, ili yule ambaye anaweza kuwa ndiye mwenye mzigo aweze kuwa dealt with kulingana na sheria. Njohi ĩno ĩrekĩrĩtwo mĩnyore na gũthaywo na nguo gũkũ ĩgĩkĩrwo mĩhuko-inĩ ũngĩciria nĩ mũthii ũkuĩte indo ciake, gũkũ ĩngĩ ĩgĩkĩrwo ikũnia-inĩ na gũtukanio na mbembe nyũmũ, mũrigo ũyũ wothe ũgĩikio harĩa ithandũkũ rĩikagio endwa magĩthiĩ kũhurũkia mwendwa wao. Ilikuwa imebebewa mifuko kama vile ambayo mumeona. Mtu hangeweza kudhani ya kwamba imebeba chang'aa. Borithi nĩ mehĩtĩte kũnyitanĩra kũhukia wendia na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ndũgũgio, na kwa ihinda rĩrĩ makĩnyitanĩra hamwe na honge ingĩ gũkũ rĩu magĩkĩra ũritũ gũthuthuragia nginyagia ngari iria iheagwo mweke wa kwaga gũcekwo barabara-inĩ ta tũnyaga, ngari cia gũkua mĩrĩ na ngari cia thirikari. Ya kwamba hata haya magari ambayo mara nyingi huwa inadhaniwa ya kwamba inastahili kupewa right of way, wakati mwingine zinaweza beba mizigo ambayo si mizuri. Wakati mwingine tumewahi kupata hata ambulance ikija ikiwa imeweka strobe lights na ndani imebeba chang'aa. Kwa hivyo ningewauliza tu maofisa wetu tuweze kudumisha ule utu, lakini kusiwe na gari hata moja ambayo itasazwa katika hali ya kupekuliwa, ili tuweze kudhibitisha kama imebeba kile ambacho kinadhaniwa ndicho kimebebwa. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Ũthĩĩro Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Tũkwamba kahumo kanini tũgĩcoka tũrore mangĩ maingĩ. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Uketa kuona mundu. Ewe. Yene we. Maundu mothe ni mega. Maundu mothe me sawa. Uracaria u. No munene, andu othe niki maragwita Prithvi. Ni nickname. Kana ni agitwo te Prithvi. Hari undu tari mwega. Ndirauga watu ikare na mwana hanini. Mathi kundu kula ni ndurade busy ever. Ndungĩona mwana mathaa merĩ. Nie Zuri coat. Yani hakire kuode. Gukuira wagirite kwagira wi sawa biu. Ngwiraga uyu muturire urenda gwibanga. Ta imagine wina kanyumba gaku ga 3 bedroom, master and suite. Uhurukage uguo hatari mundu muragiana. Kana onawe utuike landlord.
Karibu Zuri Court, nyumba cia 3 bedroom master and suite iriri kilomita 4 tu kuma Thika Superhighway wigirire fara ya guthie Marafa. Craven Estate ni marako special offer ya 3.75 million wagura cash kana 3.99 million ukariha deposit ya 2 million balance ukarikia na mieri 8. Tuhurire thimu 0710 520 520 kana 0722 109 879. Craven Estate, crave for quality. Kabuni ya Ruiru Mabati Factory nemo yathondeki njorua a mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati mithemba miingi na magikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangi maingi na mokaga na marangi maingi ngurani. Mabati maitu ni metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyumba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ahora bisha wakite muciĩ waku handu hahoreru wega handu rokerio ni karuhuo kuma iria-inĩ. Ureciria gĩkĩ nĩ kĩroto? Ũyũ nĩ ũndũ ũngĩhinga kũgerera kambuni ya Golden Dream Land and Properties thĩinĩ wa project yao nĩyo Malindi Precious Gardens. Broti ici nĩ cia 50 by 100 na cirĩ ndagĩka 45 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town. Kwĩna thitima na no ũrĩme amu kwĩna maĩ na no wake holiday home. Kwĩna mathukuru nao neighbors nĩwe metereire. Wagũra cash nĩ ciringi 1,100 nayo installment nĩ ciringi 1,120 harĩa ũrarĩha deposit ya shilingi 35,000 na hau ukegwetera mweke wa guthi na ndege kuna broti balance ukarekina meri 3 na marihi maya ni hamwe na title deed. Cera wa Ruiru Ruiru Town BD House krofa ya gatatu kana hure thimu 0718004455. Golden Dream Land and Properties Limited, your home, your comfort. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Orege tugacokereria arutwo 134 aria mararĩkirie kĩgeranio gĩa KCPE county ya Siaya nĩ mareheirwo bithi nĩ bengi ya Equity na angĩ 33 kuma county ya Machakos makarĩhĩrwo no bengi oyo. Bengi ĩyo ĩrahũra njeki mũbango wa thirikari wa elimu program nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ yakinyanĩria mũtaratara wa muoroto wothe. Sababu ya serikali yetu ya Kenya na benki ya Equity Rĩrĩ thirikari ĩrakinyanĩria mũtaratara wa gũtigĩrĩra atĩ mũrutwo wothe warĩkia kĩrathi gĩa 8 nĩ athoma gĩthomo gĩa secondary. Arutwo amwe arĩa maraingĩrire form 1 no matirĩ na ũhoti wa kũrĩha bithi. Rĩu bengi ya Equity kũgerera mũbango wa thirikari wa elimu nĩ ĩrĩhĩire arutwo acio kaunti-inĩ itiganĩte. Kaunti-inĩ ya Machakos arutwo 33 arĩa maraingĩrĩte no matirĩ na ũhoti na arĩa mataratwarĩtwo form 1 nĩ magunĩkĩte kũgerera mũbango ũcio. Out of 33 wenye tuko na wao hapa sahi ni less than 10 wamereport. So hao wengine wote walikuwa nyumbani. Mkienda mtie bidii. Arutwo aya nĩ meranĩire gwĩkĩrĩra mathomo-inĩ mao nĩguo gũkinyanĩria iroto ciao mũtũrĩre-inĩ wa thutha. When I grow up I want to be a lecturer and I was admitted to Kabaya School and I appreciate to the Equity. I would urge my fellow students when you join secondary school to work hard and achieve your dreams. Amwe ya arutwo aya matarĩirie aciari ao matirarĩ na ũhoti wa kũmagũrĩra nginyagia uniform magicokeria elimu program gatho hamwe na bengi ĩno ya Equity. Kama mzazi wa watoto ile kitu nimesikia mzuri ni kupindua, ni kutransform hao watoto kutoka mahali walikuwa mpaka wafikafikia hii kiwango. Kaunti-inĩ ya Siaya na kwa arutwo 138
nĩ magunĩkĩte kũgerera mũbango ũcio ũrĩa ũrugũrĩtio nĩ arũgamĩrĩri a Wings to Fly na elimu program kuma kaunti-inĩ ĩno. The situation in the ground where we are standing right now, the demand is so high. If the national government would just put into consideration and increase the allocation for education for our children's bursary. Hĩndĩ ya kũrugũrio kwa mũbango ũyũ, arutwo arĩa mataratwarĩtwo nĩ marutũrũrĩtwo mĩciĩ-inĩ kwao nĩguo magathome kuona gĩthomo nĩkĩo bungũro ya mũtũrĩre. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Mũtongoria wa kĩama gĩa Safina Jimmy Wanjigi ũrĩa ũrarirũkia federa ya kĩama kĩu kũranĩra o president amũrĩte wakiri Wiri Otieno ta mũtirithia wake agĩcaria mweke wa gũtuĩka mũtongoria wa bũrũri gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana. Wanjigi augĩte ena wĩtĩkio kĩama gĩake nĩgĩo gĩkaruta president wa gatano wa bũrũri wa Kenya, akĩũria a Kenya matikanarore ciama magĩcagũrana no marore cioneki na ũhoti wa atongoria kũhingia ciĩranĩro iria maramahe. Unveil my wonderful running mate, a great son of this soil, a great young man, a diligent professional, a great friend, my brother, my young brother, Willis Otieno. Today, I ask my fellow 99% Kenyans to stand up and be counted, to show them they are not going to arrange us. They are not going to plan us. There is no special formula for government. Government is about ideas. What are the ideas that we bring to the table? Arutani thukuru-inĩ imwe cia mũingĩ marenda thirikari igathĩke mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ kũrĩ na irathi ona itĩ cia ciana kũhũthĩra. Wagi wa indo ici marauga nĩ ũcũngĩrĩirie ona maremwo nĩ gũkinyanĩria mũtaratara wa mathomo ma CBC. Wambui wa Macharia na iboti na makĩria. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ndugo kaunti-inĩ ya Migori, namba ya irathi iria marĩ nacio nĩ nini na ingĩ ona itikinyĩire ikĩro cia gũikarwo nĩ arutwo. Na kuona marĩ na arutwo matanyihĩire 250, amwe ao mathomagira rungu rwa mĩtĩ maikarĩire mahiga na ngĩthĩ nĩ tondũ wa wagi wa itĩ. Ndugo has got infrastructural challenges. We don't have adequate classrooms. As you can see for yourselves, we have only one permanent classroom and other 4 semi-permanent. Thĩna ũyũ ũrerĩkana ũrĩ mathukuru-inĩ maingĩ kaunti-inĩ ĩno, arutani makiuga nĩ ũndũ ũtũmĩte ona maremwo nĩ gũkinyanĩria mũtaratara wa mathomo wa CBC. Grade 1 and 2 are learning under 3. So those 2 trees act as the classrooms for those 2 classes. They do have a great challenge during rains because the school also lacks adequate desks. So it becomes very difficult for them to learn during rainy season due to the weather challenge. Arutwo a grade ya mbere na ya kerĩ nĩo mahutĩtio mũno nĩ thĩna ũyũ, kũrĩa arutani mambaga kũrũgamia mathomo rĩrĩa kwaura ona kana rĩrĩa riũa rĩakana mũno, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte matigwo thutha kĩmathomo. They have never done much when it comes to infrastructure in schools. So we are facing the challenge, but we are not going to run away from it because the system is here with us. It's being implemented. We just have to adopt and see that we start it whichever way and we'll adjust as we move on. Yeah, but it's a real challenge which I have to admit. Arutani aya marahinyĩrĩria ministry ya gĩthomo kwamba kwagĩrithia mĩako na gũtigĩrĩra arutwo marĩ na indo ciothe irabatarania, ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũkũhũthio na gũkinyanĩria mũtaratara ũyũ wa CBC guothe bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Mũmbunge wa Kĩgumo Ruth Mwaniki na gĩkundi kĩa onjoria na ataaramu a honge itiganĩte kuma matũũra ma Kĩgumo nĩmaiguanĩire kũnyitanĩra na gwethera andũ ethĩ mĩeke ya mawĩra. Ũigithanio ũyũ wanĩrĩirwo gĩikaro-inĩ gĩa kwarĩrĩria njĩra cia kũgacĩrithia ũkũria wa matũũra ma Kĩgumo. Vita Kĩnuthia nĩ aratarĩria.
Mucemanio ũrĩa ũtabanĩirio mũkawa-inĩ ũmwe taũni-inĩ ya Keno ũrehete hamwe ahũri biacara mega tukuma Kĩgumo na ataaramu honge-inĩ itiganĩte. Professionals, lecturers, dagĩtarĩ, andũ matiganĩte nginya ahũri a biacara nigetha tũke tuonganĩrĩrie hakiri tũranie nĩ atĩa tũngĩka nigetha tugacĩrithie uthii wa na mbere thĩinĩ wa itũra ritũ rĩa Kĩgumo, makĩria maũndũ makonie gũteithia mbeũ njĩthĩ, gũteithia andũ arĩa matarĩ na ũhoti na andũ arĩa matarĩ na mawĩra. Mamwe ma maũndũ marĩa marĩrĩirie nĩ kũgacĩrithia gĩthomo Kĩgumo, gũcarĩria andũ ethĩ mĩeke ya mawĩra na kuonjoria tabarĩra-inĩ iria ingĩrehe ũthii wa na mbere. Tugerie kwaranĩria, tugerie kũnetiwaki, tugerie kũnyitana tondũ nĩ tũthomete kũringana na constituency ingĩ na county ingĩ, andũ manyitanire makakoragwo makĩrana mĩeke ĩrĩa available ya mawĩra marĩa mangĩkorwo marĩ moneki, no Kĩgumo tukona nĩ tũtigĩtwo thutha mũno. Mĩena yothe twĩna arimũ, twĩna all departments nginya cia veterinary, na nĩ mũtumia ũcio mawĩra marĩa ekĩte nĩ tũrenda kũmuongerera kahinda kangĩ, nĩ gũtuĩra ciana citũ, gũtũciteithia gwaka mabara ona gũthondeka maũndũ maingĩ mũno marĩa akoretwo agĩtwĩkĩra. Mathukuru maitũ tarĩu nĩ tũronire mũthenya ũngĩ akĩheana mbathi na akaheana basarĩ ya mbeca iria ciothe irarĩ kuo araheana thĩinĩ wa mathukuru maitũ. Oho gĩikaro-inĩ gĩkĩ no macokeirie thirikari ngatho nĩ kũmahe tabarĩra itiganĩte cia ũkũria wa matũra, totambia wa thitima matũra-inĩ, waki wa barabara, gwĩkĩra matawa taũni-inĩ itiganĩte na ũtambia wa maĩ. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Tajiraterere. Niki kiratuma wende kurugamio hiki. Shalin, wejira uma. Kwaga gũndũkana hikio nĩ mũndũ ũrĩa we wendete. Wekĩnjĩre ma. Wendete kũrugamio hiki nĩkĩ? We mwega, jitagwo Paul Waiganjo. Gũkũ nĩ Juja Farm Athi kana Roiro East, kũrĩa Brico Homes Limited tũkũreheire project njerũ mũno ĩtagwo Blue Sky Phase 12, broti cire na ready title dates. Thogora nĩ 485 na deposit nĩ 100,000 balance ũrĩhe na mĩeri 6 na warĩha 50% no wanjia gwaka tondũ maĩ na thitima, mathukuru, thibitarĩ irĩ o mũgũnda-inĩ, onacio barabara no rami irathiĩ na mbere gwĩkĩrwo. Kwa ũhoro makĩria tũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kada utuhurire thimo namba 0721077077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Msiwe na deni kwa mtu yoyote isipokuwa deni la kupendana. Ampendaye jirani yake ameitekeleza sheria. Maana amri hizi, usizini, usiue, zimo katika amri hii moja. Mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Ampendaye jirani yake hamtendei vibaya. Kwa mapendo sheria yote hutimizwa. Dial *811*338# to get upendo kuu. Nĩũgũthiĩte mũciĩ na warĩria prachi, no rĩu niĩ ndĩrona tarĩ wega prachi angĩikara haraihu na famĩlĩ yanyu. Rĩrĩa wona mwana ũyũ geria kũrora nĩ kaũndũ karĩkũ kangĩ angĩka tiga streamline education ĩno, tondũ talent itiaragwo na mũndũ. No hau. Nero e boro matu mama uraigua atia Iraigua Zayuni DJ Smile
agitoihurereiria mwaki tukinyere mwena meri na nyambura wa Kabui oka jorwe cia rwimbo kiharo-ini tikitoria mwere na nikiyaga nawe sumu mwigangaro live okomakata metha tondu ithuĩ o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 10 cia hwaini o gũkũ kwa Inoro TV nogeganithia rũciũ rũgaciru rwakagwo mĩthingi-inĩ ya wonjoria wa ũmũthĩ naguo ũthundũri ũgatwararameria megutha ma gwĩka maũndũ manene wĩra wa gũthondeka engines tuthondekaga organic fertilizer dutaga wĩra wa gũthondeka maguta ma kũrĩa ũgĩ wa ũndũire na wa gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩnene ũgĩtũmĩka gũthondeka indo cia bata nĩ thundũrĩte ngari wĩra wakwa nĩ wa gũthondeka fountain ngacinyitithania na aquarium nĩtũtumaga mĩgeka ikabu ũcio nĩ mũrĩngĩti nyitanagĩra na ng'ang'a wa Njoroge wandandũke na ũhĩge makĩria o mũthenya wa kerĩ thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa tabarĩra ya wonjoria na ũthundũri. O rĩngĩ tugakwamũkĩra mĩtambo-inĩ rĩu tũgĩthiĩ na mbere ngwatanĩro ya andũ arĩa makoragwo na wathe wa kũigua bũrũri-inĩ nĩenjeire aikari a itũra rĩa Kavengera kaunti ya Embu ndobori ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩteithia aikari 1,000. Itua rĩa kwenja ndobori itũra-inĩ rĩrĩ rĩũkĩte kũrũmĩrĩra mĩnyamarĩko ĩrĩa aikari makoretwo makĩgerera ũcaria-inĩ wa maĩ matheru ma kũnyua. Peter Mungai nĩaratarĩria. Maĩ maiganu na maĩ mangĩnyuĩka. Thutha wa gũtangĩka kwa ihinda iraya nĩ ũndũ wa wagi wa maĩ matheru, aikari a itũra rĩa Kavengero na matũra marĩa marigicĩrĩtie gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa mbere ya Rũgongo marĩ na ũndũ wa gũkenerera thutha wa ngwatanĩro ya arĩa marĩ na wathe wa kũigua bũrũri kũmenjera ndobori. Mwengi wa gũkũ akoragwo na mĩnyamarĩko ũkĩthiĩ ng'endo ndaya nginyagia rũĩrĩ rwa Thũci gũcaria maĩ kũrĩa marakoragwo makĩiga mĩtũrĩre yao ũgwati-inĩ. Mavinda marĩa mũndũ athiĩ wenga atũra mũndũ akũmũvira Thũci nĩ tũregucaga rua athiĩ na tũkanda gwĩtana rĩ mũndũ ũcio agĩtetheka atĩa. Huwa wanaendea maji bali, wakati wanaendea maji muda mwingi unapotea na wakati mwingine maji yenye wanachota sio safi. Rĩrĩa rũĩ rwa Thũci rwaniara aikari aya marakoragwo magĩtharana maĩ na mahiũ mao wanakana kwenja tũthima ũndũ ũraigaga ũgima wao wa mwĩrĩ ũgwati-inĩ wa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. Kũringana na mũrũngamĩrĩri wa rũvonge rũrũ Jacob Bereri marĩ na mwĩvoko atĩ mbara cia ndũrĩrĩ iria ciumĩraga andũ makĩũrĩra maĩ nĩ ikũthira. Na ninaamini ya kwamba maji hii yatakuwa na umuhimu zaidi kwa hawa wakaaji, sio tu kwa kunywa, kwa kuyanywa, hapana, lakini itainua maisha yao na maisha yao yawe bora zaidi. Waugwo rũvonge rũrũ nĩ rwĩranĩire gũkora rũgĩtabania tabarĩra ta ici mĩena ĩtiganĩte kaunti ya Embu kũrĩa kũgũmagĩrwo nĩ ũnyivu wa maĩ matheru ma kunywa. Na hii itakuwa kama role model ili mahali kwingine pia ambako ni kukavu kufaidike. So na ninafurahia kwamba na nashukuru kwamba huu mradi umefaulu. Pando Riva Inoro TV kuma kaunti ya Embu. Beta kwa Peter Mungai. Atongoria atumia arĩa mathurĩtwo bunge na arĩa marahũranĩra iturwa ngũrani nĩ makenereire itua rĩa Raila Amolo Odinga ya kwamũra Martha Karua arĩ mũtirithia wake kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa kũhũranĩra ũpresident. Hĩndĩ ya mũcemanio wa atumia ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa maũndũ ma ũteti na ũtongoria CMD na rũhonge rwa atumia ngwatanĩro-inĩ ya kĩmabũrũri, atumia nĩ morĩtio kwĩyumĩria kwa ũingĩ kũhũranĩra iturwa cia ũtongoria. Amwe arĩa mekinyĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ nĩ Zipora Kitoni, Sabina Wanjiru wa Chege, Elachi na Ann Ireri wa Fida. We will be deliberating on gender equality and women empowerment. And our focus is on prioritizing areas of national and county levels that women need to be involved in. So even as women, as we talk about this issue,
We are not here to make apologies. We are here to indicate the law has clearly provided this as an aspiration for women, and bearing in mind again that women, we are different, we are diverse. We have young women, marginalized women, women from minority groups, women amongst us who are living with different disabilities. So these are the things we need to be very serious about. And as we push for the implementation of this actualization through political parties, that we are very, very clear about it. I struggle when we look at men and we call them leaders, but when we look at women, we have to qualify them women leaders. There is evidence that countries that are women-led are advancing socially and economically very fast. Mucirithania munene Martha Koome augete ati magana ma mashira ni matuithanĩtie magoti-inĩ ma gũcirithia mashira manini kuma mweri wa kana mwaka mũhĩtũku. Akiaria rĩ kaunti-inĩ ya Nakuru hĩndĩ ya igongona rĩa kũrugũria igoti rĩa mahĩtia ma ikĩro nini na mũtaratara wa gũcaria kĩhoto na njĩra ĩngĩ. Koome augete ati mũbango wa gũcaria kĩhoto a Kenya mategũthiĩ magoti-inĩ nĩ ũteithĩtie kũnyihanyihia mũhatĩkano wa mashira magoti-inĩ. And they fall within our vision of dismantling the systemic and informal barriers to justice, which include high cost of litigation, delays in hearing and determination of cases, the problem of backlog of cases, perception of corruption, because when we are resolving those cases in those forums, there cannot be any avenue to perpetuate corruption. Ni ũgũthiĩte mũciĩ na warĩria Prachi, no rĩu niĩ ndĩrona tarĩ wega Prachi angĩikara haraihu na famĩlĩ yanyu. Rĩrĩa wona mwana ũyũ geria kũrora nĩ kaũndũ karĩkũ kangĩ angĩka tiga streamline education ĩno tondũ talent ĩciaragwo na mũndũ. No hau. Nyitanagĩra na ithuĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro TV tũgĩkũrehera matemo ma mohoro torĩa mahanĩka o kũrĩa mahanĩkĩra. Mohoro maya marĩgũkinyagĩra o mũthenya wa Jumatatũ nginyagia Juma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Resiragia atirire you start a business ndio at least umutethie kindu no ndirambia business yete tutire na mbia onake we cai wako na ndia kuguthie kai kurathiete mundu wakwa ni mami uraigirira we ni ndirakigirira mathi ate na ni ukiwe ni mathi witũ nani niguo muigirire ni ndikigirira mathi kigenyo tondu ucio ni mathi witũ na ni ndakwira ma Tajira atiriri ndiki kiratuma wende kurugamia hiki Shalin wejira uma kwaga gudukana hikio ni mundu ra we wendete wekijire ma wende kurugamia hiki niki Rucio rugaciru rwakagwo mithingi-inĩ ya wonjoria wa umuthi naguo uthunduri ugatwararamiria megutha ma gwika maundu manene. Tutaga wira wa guthondeka engines. Tuthondekaga organic fertilizer. Dutaga wira wa guthondeka maguta ma kuria. Ugi wa unduire na wa githomo gia gikiro kinene ugitumika guthondeka indo cia bata. Ni thundurite ngari. Wira wakwa ni wa guthondeka fountain ngasinyikithania na aquarium. Tukumaga migeka dikafu ucio ni muringiti. Nyitanagira na ng'ang'a wa njoroge wandanduke na uhige makiria o muthenya wa keri thaa 4 cia utuku thiini wa tabarira ya wonjoria na uthunduri.
na tugacokereria munini wa President William Ruto ni gatagataini ka ashakai aria bakinyite mathiko-ini ma muonjoria Reriaini Gachagua muru wa nyina na mubunge wa Mathira Rigathi wa Gachagua uria nowe Ruto aramurire gutuika mutirithia wake kihitaitano-ini gia gucaria utongoria wa bururi githurano-ini kia mweri wa kanana. Atongoria angi a ngwataniro ya Kenya Kwanza na ateti aria manyitaga ngwataniro no baru ni me igongona-ini riri riria ratabanio kiharo-ini gia thukuru wa muthingi wa Hiriga kuria mwena wa Mathira. Na kwa ihinda riri ni mitha irathie na mbere tuthikiririo hanini. Tugukumenyithia maige megie igogona riu mutaburuko-ini witu wa thaa imwe kana mutaburuko witu wa thaa ithatu. Na riu tugithi na mbere kanitha wa Gospel Manifestation Center uria uri Kiserian Kajiado ya Rugongo urokire kuhia umuthi uyu ariguo kanitha wa keri mwena-ini wa ucio kumudia mwaki gicigo-ini kia ubunge ya Kajiado ya Rugongo. Kurigana na uria uikaraga kanitha-ini uyu kana etirwo ni dogo athiete duka-ini akiuga mwaki ucio waya gukorwo umanie na thina wa thitima gutire kindu kihonokirio kanitha-ini ucio. Na ndoka ndakinya ni nyambire kumenya horo wa ciana cia mutumia uikara hakasi ni ngima ndero ciana ni ngima riu ndagikora andu makihoria mwaki twakiri guteithania no unfortunately gatagati ka indo iria turona fifis twikire damage ni ito iria tuigaga indo nginya macini cia kuhunjia ni iheire na ite iria tuhuthagira na riu nyumba icio cia ni turakoragwo na kirathi gia Sunday school kana daycare na nyumba ino ya mutumia araikaraga na ofisi yo yuma na indo pale kwa barabara nikaona moshi nikafikiria niko Kinanjao anachoma takataka nikasema lakini hiyo takataka imezidi nikashindwa kwanza huko kunachomeka ama ni wapi. Mimi nikasikuwa na shughuli juu singetarajia kama kunachomeka. Mimi nikakuja kufika hapa kwa barabara nikakutana na mtoto. Kufika na mtoto mimi sikuchukua mtoto mimi nikamwachanisha tu. Kufika hapa nikakuta mpaka kwa mlango kati nimeshapandishwa na moto. Nikarudi mbio piga nduru nikaita Mose nyumba inachomeka. Macio ni marabatarania muno especially na thirikari ya county igimuria metikire kwirutira kubundithia andu uhoro wa kuhoria mwaki tondu riu ko andu antuge ko ni mauma na experience undu cio ni tungihotire kuhonokia hihi indo imwe nyingi he hathara iria yoneka muthenya wa umuthi. Jina naitwa Irongo, mimi ni jirani hapa. Mimi nilisikia mama amekuja kama ameitana akaita Mose. Na ndio maana wakati aliitana nilisikia akipiga duru. Wakati tulitoka tulikuta moto kama imeanza kuwaka. Sasa ndio tulianza kuchukua maji huku na tukaweza kuzima hii moto. Mimi nikataka kuruhusia shukrani wananchi wa hii area. Ndio wametusaidia sana mpaka ikazindika. Na tukiuma mwena ucio riu tukwa mukoro hanini mutaburuko ungi ni wona cihanda thaa 10 mathaa ma matemo ni tukacemania nawe muthenya wa rucio thii na mbere na kwirorera ceceni ya Inoro TV na ria makiri githukumo-ini murothukuma nyingi cianyu na cia kuhe andu anyu.
Deakin College. Ino noyo college yemwe tu Kenya ngima ikoragwe specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at